Githiji mundu akorari aringanagiririo tangaita no hoe muno ndukana kuria tuike murigo ukorwo wina kaundu ngeta kwiyikagira gaku na nikiturerwa atiriri mundu ahote gu save mbeca nacio oga save kanyamu kanini kario karira okuru-ini tondu gutiri hindi kindu kiuru nginya ciana ciaku cihurire thimu igakwira atiriri ni mwana wakwa ni ndacokia thukuru no kwendaga kuhe mbia nywe thubu imagine niona gwika ati niona ngimaragiria ciari uru ukandu maragiria ciari uru akamucokeria uria kwenda no namenya nake mwana ucio ni akorona undu wa mwana ucio nake na maundu make umenya maundu ra me maritu rukogwa ona wina maundu maku ri ririkanaga muciari ndungiaga kanyamu kani ona wina maku no ona ukorwo wina maundu ri ndukaririe muciari na kwaga gitio ndukagire muciari gitio na kaingĩ ona ciari ti mbeca makoma kienda muno mendaga kuigua kwanja rendererwa atiriri ni muthuri ugitwaranagia nake handu ndikumugweta rito tonda hete rutha ri aranjiriria atiriri nie kindu kiria kingenagia ni kuona ciana ciakwa na tucucu tukite kunjerera riu ona ti mbeca ni ona magĩũka na ngari uhire butire reka tuge atiriri ni haria tarendaga gukwira ndangithura atwarirwo kindu no riu aranjiraga agitheria aranjiraga atiriri ona marehe indo iria na ciigwo buriji cia ihura ri cio ndu uria ungenagia muno toguo moka ndona twana twakwa turia nduitwo na turia tutuitwo muru wa maitu na maimi andu aitu tunini tukiurura ku ngamenya kwina ruciaro tigani haria arathurire gukwira ri ni mecokagia uthiite utari kindu ngindo githimo moko matheri uthiite moko matheri we handite taitimo umagirira baba no egwicokia no ekorigwo Kamau mieri iri Nairobi ona ke no age gukwira no na ku ngoro-ini ri ni areyuria ciuria ona kabota wage kuinuka moko matheri niguo giginyana kuri uri wona kanyamu ga kuinuka ukainuka nduri wona mundu inukaga kuthikwo na ciari arafu akamahoya tigiti aya ugathi gicagi kuona ciari ukera muciari akuhe tigiti how ni turagweta ciugo citondu muthenya akurikana andu aria akuru ndukaigweta tu out of topic andu aria akuru thi yothe ira mararorwo muthenya wa umuthi kana mundu akainuka gicagi agaikara okiumia kigima agacoka kauma na waru pick up imwe na ndekindu atiga okire ithiri okire atari onake akua waru pick up imwe na ikara kiumia kigima na heka rukangindira wamenyire Kamau wathi kwenda mundu thibitari ri tia ukua matunda acha kuwa mbia mbeca murwaru ena murimo na biru imwetereire tondu murimo ndungeta kumwikira undu ri nanyita kuwa kanyamu kanini ona ngiri igiri kana ithatu ikira kabahasha uthi umure ndoka gukuona na tondu ndamenya ona urio gukuna uri fatara ukiuma no ugafatara kuri hakindu ri ke kabahasha gaka ukariha biru no tiga gutitikania matunda ugucokithio namo uratwarira murwaru matunda wina ki kana ni mwitikiri kuria matunda muthemba ucio very good tugira gatheti-ini ongiakwe nginya muthukui na murwaru githeri thikũ ici thibitari in fact ni kwagiretio irio ria ndari KU no ngithi kwenda mundu thibitari thie na mbia yes riu na mbia no korwo ndukiri no ngenda guteithia mundu muno thibitari ri muno kira akona mathina meri ena murimu na biru na tondu murimu ti waku ni wa ndagitari ri na ngai ri weru kiro ngeta guteithia ni kanya mukari guthi kumunengera imagine mundu ahonete ugacoka gakora atiriri andu aria marokite kunyona thibitari ri ni mandeithiriria kuhurana na biru thi mundu ucio ti amuhuthirio turu tondu kurara guti mundu tangirwara niguo murimu tugira gatheti ino mundu uria ihae mahoya-ini tuturagio ni kuyumia na tha cia ngai Rigathi wa Gachagua deputy president wa bururi wa Kenya umuthi niguo araigerirwo kiini ndeta okabiru umuthi ne ukorwa agicirirwo ndeto ciake iratemani umuthi kuria bunge ya bururi tiari speaker Moses Wetangula ni eritwo o wakana kiumia githiru na abunge 300 ni marikitie gusaina ndereti iyo nigetha kinengerwo speaker wa bunge ya kuhagura kana kweheria deputy president Rigathi wa Gachagua nigetha mutaratara o wothe wa kuhagura ureho bunge wendaga at least 1/3 ya bunge metikire kuga ni marao support at least a third na nio 117 no ni 300 kogo ni makirite macoke abunge 233 manyite baru horo ucio nigetha twaro kuria bunge ni ya Senate riu turakiroha hati rucio rwake uteti rwa Rigathi wa Gachagua gite kiria aikarire kia deputy president wa bururi wa Kenya itua riu ri na andu eri abunge na president William Ruto president ni aracokire
ngũciraga nĩ acoka tuthie page 7 njorogo wa gĩthĩnji nĩgetha tũigue imwe cia thitango thitango tũgũcikora ngathĩti ĩno ĩngĩ iria Rigathĩ wa Gachagua arathitangĩrwo no ũngĩthiĩ page 7 nĩ marageretie kũhũrana na ũhoro ũyũ wa ndereti gũtwarwo mbunge no kũrarema thabarĩ o inya maito mana-rĩ nĩ timu ya Rigathĩ nĩ ĩrageretie kũrũa na ũndũ ũyũ ũrarema nĩ ndĩrona cirora Cleophas Marara Sheria Mtaani na mũndũ wetwo Shadrack Wambui na Caroline Wambui nĩ maraguthũkĩte igoti-inĩ magetha maheo court orders cia kũgiria ambunge gũcirĩrĩra Rigathĩ wa Gachagua no igoti rĩrarega rĩu horo ũcio nĩ gũtwarwo mbunge na nĩ ũratwarwo nũ ndeto ĩratwarwo nĩ mũmbunge ũretwo Owen Baya Owen Baya niwe munini wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri na nĩ mũmbunge wa Kilifi niwe sponsor wa ndereti ĩno arĩkia gũtemania anyitwo mbaru nĩ mũmbunge wa Kibwezi West uretwo Mwengi Mutuse Mwengi Mutuse kurendagwo Didmus Barasa atware ũhoro ũyũ no ambunge amwe gũkũ Gĩkũyũ-inĩ mararega marauga Barasa ndoĩkaine na kũgereka ndeto cia mũthemba ũyũ kahĩa waria Gĩkũyũ kĩega atĩ kũgereka anageria ndoĩkaine na aneka ũndũ tocio ũndũ to ũyũ mũritũ ũguo ndũkwenda mũndũ ta Barasa ta imagine Gĩkũyũ kĩroiga ũguo atĩ ndeto ya mũthemba ũyũ nĩgetha ĩhĩe-rĩ ĩhĩe ũrĩa marenda ambunge ya Gĩkũyũ nĩguo maroigire-rĩ ĩkwenda ĩrehwo mbunge nĩ mũndũ ũretwo Owen Baya no ti Didmus Barasa ndigũkĩria ndeto icio hau tondũ ona kũratuĩka atĩrĩrĩ ndacoka ndamenya atĩ Barasa-rĩ ona ndokaga mbunge kaigwe Barasa is really in the house ti muoneki nyũmba ĩyo ũguo marauga we ndekũneo tondũ marenda aya Gĩkũyũ marenda ũhoro ũyũ ũhĩe-rĩ ambunge arĩa maragia rũthiomi rũrũ ndĩraria tũgĩthiĩ page 4-rĩ marauga mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũruga nyũngũ ĩno ĩhĩe mũndũ ũngĩhota kuoha Rigathĩ wa Gachagua ngengere ngingo nĩ Owen Baya haya ũngĩthiĩ page 4-rĩ mũtara NHIF nĩ ĩratigire kũruta wĩra hwaĩ thaa 9 cia ũtukũ kuma rĩu tũraruta wĩra na kana thirikari ĩraruta wĩra na andũ maretwo SHA kana chief etiguo no rĩu thirikari-rĩ ĩrenda twandĩkithio gwa chief kĩa hinya gwa chief ti chief ũyũ tũĩ tondũ thaa ici nĩ andũ milioni 1 tu moete nyamũ kandi ĩyo rĩu thirikari ĩrenda kĩa hinya force no nginya ĩno ndawa nĩ mũkũnyua na ndũrũ andũ matiramĩenda ona kũrĩa andũ mandĩkĩtwo wĩra nĩ ũrakora andũ matũmĩirwo marũa kuma kwa HR kwa kambuni iria mandĩkĩte ikamera no nginya meke atĩa no nginya mũingĩre thĩinĩ wa social health insurance fund iria reheria NHIF na rĩkorwo rungu rwa SHA SHA nĩ Social Health Authority thirikari yacoka yarehe kambuni ya Safaricom nĩ mekũbatara ciringi bilioni 104 nĩkĩo Njoroge tũkwanjia kũrengwo mbeca nyingĩ cia ũgima wa mwĩrĩ by the way nĩ ngũkwĩra we ũrĩrengagwo cigana nĩgetha andũ othe mahote gũkinyĩrwo nĩ ũgima wa mwĩrĩ rĩu-rĩ ona tondũ raigua tũrerwo tũingĩre kĩa hinya-rĩ mĩtambo ndĩraruta wĩra na tiga ũguo na mbeca iria tũrerengagwo nĩ nyingĩ gũkĩra iria tũrarengagwo NHIF rĩu tũrongererwo na 2.75% ya kĩrĩa ũrĩhagwo tarĩ mũndũ ũrengagwo ciringi mũndũ ũrĩhagwo mũcara wa 20 for example arĩrengagwo ciringi 550 na arĩa marengagwo gatagatĩ ga ciringi kana marengagwo ciringi makinyagia 50 marengagwo ciringi 1,375 mũndũ ũrĩhagwo mũcara wa 100,000 kwambata arĩrengagwo ciringi 2,750 mũndũ ũrĩhagwo mũcara wa 200,000 arĩrĩhaga ciringi 5,500 mũndũ wĩnũkagia mũcara wa 500,000 tau 500 no nganderitũ na masenjerũ nĩ wa masenjerũ nĩ 450 mena nderitũ ihũra marĩhagwo wega mũno acio nĩ andũ arĩa marĩhagwo nderitũ arĩrengagwo 13,750 o mweri nĩ mbeca nyingĩ ta imagine o mweri ukirengwo 13,750 cia thibitarĩ no nĩ iretwo ĩtagwo tarĩ pay as you earn ũrĩa ũrahani mũno rĩ rĩu mũndũ ũrĩhagwo milioni rĩ rĩu haha nĩ ambunge marĩrengagwo 27,500 haya arĩa matarĩ andĩke mũcara kama tũkũmamenya atĩa rĩu tũkwĩka atĩrĩrĩ tarĩu for example rĩ if the system asks you the type of television set in your living room and you respond that you own a Samsung 77-inch S90D OLED smart TV which goes for 523,000, the system will charge you more and even classify you as a very rich person regardless whether
or not the TV set was gifted to you. Ate he ciurio kurio igua ihaha hena ciurio 17 mundu arorio ungetia uge ati we gwaku wirораgira TV smart TV ya IG77 we waigerio kirathi ni geitonga very rich abunua siwa very rich na tareke TV ni kohe waheirwo ora kana ningi ni kugwira wagwiriire handu one haya igua angekorwo ni hota kuri irio cia 300 ade na hihi mwina ng'ombe moshu na ni papa wanyu ringi wa kuheire we uritaragwo ta gitonga aiko ni uriaga irio cia ciringi 300 we group ya andu agiri 20 twamwe agikorwo ni uriaga irio cia ciringi 300 muthenya we uraingirio group ya andu agiri 20 na tareke no korwo ngirici 300 urutaga hari kindu waheirwo iri ni mundu raigete atiriri andu abunge makigaria mutaratara ucio wa kumenya nda matandike mucara tungimenya mathuku ma mbia cigana atia ri maragire mekurora mundu uri utahota utari na kindu ikaraga kamuciika kena kamuciika nini ga gutigirwo akerwo atira iko ni rota kuria irio cia ciringi 300 muthenya wewe na mbia ite we kirathi ni gia ciringi 20 na turi na uri turendaga uturihe ciringi 500 ma 50 o mweri undu wa mwanya muno ha Njoroge ni atiriri gutie mundu utaririhaga mundu wothe muciare thini wa bururi wa Kenya ni aririhaga beca icio irauma ciringi 500 coka ciringi 300 at least o mundu ni aririhaga ugima wa mwiri ciringi 300 gutire mundu wina kibande gia Kenya utekuriha na ru ningi kama uri no ari kana turereti andu atiriri ni ndukanyite harambi utari NHIF no anyita i ni tweraga urarega kuri hanya mwino ucoke kwagia thina ri utane harambi riu ni muingira thini wa cifo nigetha agiturihe no hena ciuria andu maroria Kenyans are concerned about the quality of services haya ni wage twira turihe ni gutina ndiko gutaura ndirataura nigetha thina mbere hawe ati ni wage turihia mbeca ici ciothe ndathi thibitari ni ndiri thondekagwo uria kwagirire ndiri hegwo dawa iria ciagirire ndiri hegwo tungata wa kirathi kia iguru quality ni nguona value for my money yes haya hena ngurani iriku igukana ni tugathane ni aya gatagatika NHIF na SHIF jethera wa cira Elijah urajire ni umwe no tumwethe hatina jethera Thursday tondu ciuria ri ni ikuria ati kiuria concern ya mbere ni quality wengi ni riku iyo wengi ni value for money mbeca ici ndiraruta ri haya motungata maya niguhe motungata makinyanire no undu umwe noguo uroiga haya then no igwa mitambo ya andu marageria kuingira gukarema na turero tuingire na njira ya SMS *147# kiu ni gitangatho ni marihire ni moke marihire guku tuthie page 10 Njoroge page 10 tuturagio ni kwiyumia na tha cia Ngai niguo thino ndikwenda mundu wa gukua ngoro na ihenya ndumiriri iyo ikinyire page 10 ni muraiguire Mombasa he mundu rume wanyitwo kia hinya ni arume ari angi muthenya barigici arutwo nguo ni arume ari angi ndikwata utaririe undu ucio mekire ati tondu mundu rume ucio ni buroga ni aruma nyina wa gavana wa Mombasa uretwo Nasim Sharif Nasir wa miaka 74 ati ni aria maundu ma siasa ma Mombasa atumirwo arume mamunyita mamwika ciiko iria ciakagwo Sodom na Gomora riu gavana wa Mombasa ni araumirire ni we uyu arauga atiriri yeye ni mwana mwema fafo etagwo Sharif Nasir augaga mpende msipende Mvita ari wa Mvita riu gavana Abdul Samad Nasir araumire arauga we areretwo na mitugo miega na ndangika mundu ciiko ta icio yeye ni mwana mwema arauga ni araigua ruo ni undu wa ciiko icio irekirwo mundu rume ucio mimi sio mtoto mtukutu no marita family ri ni mamurekeire na makamutigira Ngai tondu ati mwana kiocio arumire mamu wa gavana irumi njoru muno cie magigi no ni mamurekeire marita family na tio marekire giko kiu no kuratwika gavana na mamu wao ri ni meritwo mathie gwa borithi makandike uguo maroiga mandikithie ndumiriri yes mandikithie statement statement Njoroge tondu njambeo iragerirwo irekirwo yundu njoru muno the victim has been left traumatized we kama uno imagine ruo rero ni tira taririo mundu rume ucio ekirwo acokire agitonyio handu makimuruta nguo makimweka nae magicoka we
riu governor rauga atiita kumuhahura ndakaragie ndeto iria agirire kwaria cia county na ati arumite nyina wa governor irumi tutagehota kuga TV-ine irumi njuru na cieruo tuthi page 23 uririkana gatheti ino gina ndeto nyinga ingi ino tukurikira tene karatathi namba 23 no ndona Macharia wa Gaitho page 19 Macharia wa Gaitho no ndwaro iga page 19 arauga Gachagwa's die has been cast tutoragio ne kwiyomia kurigana na mwandiki uyu ri nigo ndakuragia atiriri yangieherera no hakoro hehega no muthenya wa ira tukiaria na mheshimiwa Kihongi wa mai wa kuria Kangema nirajirire no amutare uguo no ne thutha wa ukiona bunge uria guguthie amwitu aria mucoriretwo ni bunge ya Senate koguo mathafu mangionania bunge ya Senate ni mane kumweheria ri kaba kweherera utodru menye wehereri ungeherio na njira impeachment utati waku no ahera no nduri ona andu ona tu akwari kundu kanyitu ya ndakaruga maringi riu angi kama mathafu makione Senate ndiramuigua ri ndui ni kuruga mbere matanikie yo kura ri eherere ni undu wa rucio rwa kena rwitu page 23 rwa kiuteti tiguo rucio rwa kiuteti ni runene ona ithue magithinji twatigwo atia haya Governor wa Kirisho ri no rika nturio maundu mari ekite governor uyu ekaga uguo ni anyariraga andu awira a county na muno atumia na ari ohoti ati ni guthia thiete ari oho ni ekugucururia mutumia wa abici na kenda kurekeria uhoro ucio hau kwagana nekaga maundu ani na choro unnatural ni kuga atiri ti maundu maria moikaine mekagwo ni andu aria mekihiko-ini endaga njira ingi nikieretwo unnatural ti uria tuwe kana ngai atombire tu riu mundu uyu ri arathaitha ma MCA ma Kericho ma amathaithite tondu hendereti irareho ni MCA wa Sigwa wetu etagwo Rugune Kiprotich Rugune rwa kumuingata kuma gite-ini riu ni aramathaitha muno akamera niguo gutire mundu ukoragwo utari mehia make ni ndina family jigwirai ciana ciakwa no nini jigwirai mutikanyingate gite kia governor na governor utimukoro ni governor wa miaka 41 niguo na miaka 41 munini munini gutukira na munini Eric Mutai mundu munini miaka 41 no atindeke tureke ngwire tondu kuratuika mitugo yake ni ireganite na gatiba ya bururi ni ahuthirite mbeca cia muingi huru na koina watho wa uramati wa mbeca cia muingi o ndumwe na watho uria wa leadership and integrity utongoria na uigiririki ndari na uigiririki ndabati gukorwa githi na mbere gutongoria county ya Kericho niguo amu cieko ciake ina magigi no waigua ndaheaga atumia thayo kuu abici nendaga gwika maundu na njira iria tuto ita andu ngai ata kiria ni mundu mwaganu na riu hindi araiga sorry ni hindi arauga sorry thutha wa kwihura githuri matuko maingi ni munyite uyu ni munyite ni mukorerere na iundu wa abici uyu uri uyu MCA marauga matingetekera giko kiria nakio ni kiingi uyu ni eguthie niguo maroiga na tiyo wa mbere kuhagurwa mathina tama ni makorete makuhagurwa ni makorete governor wa Meru Kawira Mwangaza atwirio ni goti na ico ikuhe ni turonire deputy governor wa county ya Githii igatwo na riu kwina cironge naguo arahonokire ciarera governor wa Nyamira wetagwo Amos Nyaribo back page ya rigate back page chocha nione back page inasema nini atiriri haya ciama iko heo bia nyingi ciama iko neo bia nyingi ciama ciotete na kama ugikona kiama gigwitikire no utongei nawe ugithurirwo andu no ugithurirwo andu gitu otho njugwa mbeca ci no nginya no he uria ungiagire ndungiciena ngori ureciria he uria agire guciruta ngucia mathafu maria mekagwo na he mutaratara wa kuruta riu turerwo ciama igire kiama gia president kia UDA na kiama kia Raila Odinga ciama icio ciere igwikira muhuko ciringi milioni 556
856 million. Tondu ciama ciothe cia giciaca cigeirwo ciringi bilioni 1 na milioni 200. 1.2 billion cikunengerwo back page 1.2 billion. Haya. UDA mekuneo milioni 558. UDA. UDA. Mekoheo milioni 558. 558 million. Tondu nikio kiama kiria kina bunge ingi. ODM ni gia keri mekuneo milioni 298. 298 million. Jubilee ni ya gatatu mekuneo milioni 130. Haya na nene nyingi. Ti njuru. No hindi ya Uhuru ri Uhuru ari president ri Jubilee ni onaga mbeca nyingi hakuhe a billion. Haya ciama icio ngeru ni ici nini kiama kia Wiper gia Kalonzo Musyoka mekunengerwo milioni 69. Kiama kia DAPK kia Eugene Wamalwa mekuneo milioni 30. Hena kegitagwo UDM ni kia kiu ni kia mundu gwitwo senator wa Mandera witagwo Ali Roba ekuneo cigana milioni 26. Kia Musalia Mudavadi ri ona kino ikuneo kanyamu ikuneo 25 million. Kioyo wamukira ndereti ya kuhagurwo kwa Rigathi wa Gachagua ikuneo milioni 23. Kiama gia Kenya Ford Kenya kiama gia Kanu kiria giathairia bururi uyu kuma hindi ya muthungu ona Kanu ya ina kanyamu ni gwikia milioni 23 onayo. Maendeleo chap ri ekindu ekuneo uyu ni mundu gwitwo Alfred Mutua ni ekuneo milioni 12. Hai kira kia mundu gwitwo Amason King milioni 11. Ona Mwangi Kiunjuri ni ekunengerwo kindu na TSP by the uria wanjiririe ngui githi kuhitari ni ugaga uguo kanya kagui kaihita ni gabata taruo ni egwikirio Kanuku ni ekuneo milioni 10 na ngiri 200. He kiama kigitagwo riri kia mundu gwitwo David Ochieng kia Movement for Democracy and Growth gikuhe milioni 9. Kenya Union Party gikuhe milioni 9. United Party of Independent Alliance itawo UPIA gikuhe milioni 8 na United Progressive Alliance gikuhe milioni 8 na former Bomet Governor Isaac Ruto nereke maito chama cha mashinani gikuhe 7.8. Kiama gia Keretu Murungi gitagwo Devolution Empowerment Party DEP milioni 13. Kiama kia Martha Karua kia NARC Kenya milioni 7. Tujibebe ni rane yo kindu Tujibebe wa Kenya Party kia gavana wa tene wa Kiambu William Kabogo na kia gavana wa tene wa Makueni Kivutha Kibwana gitagwo Muungano Party na kiama kia Moses Moses Kuria kuhe milioni 3 ciothe ikono 6. Hayai gutire kiama gia siasa gitarona kindu kiria gikuhe tubeca tunini ri ni kiama gitagwo Communist Party of Kenya gikoneo milioni 1. 1 million. Kama wewe no wende kugia na kiama giaku? Nie ni tukorwo na kiama gitu. Ajip. Gitagwo Ajip. Not registered. Ikiu ni gitu tucokanagirira. Patron wa Ajip netagwo Faris Shege first me wa Naivasha, the only retired politician. Kiama kiu gitu kia Ajip kiugaga any government in power. Na niwe kaga ni kuogo tondu twina AGM. Na mundu kwenda kuingira Ajip ajaririe anyone. Any government in power to twenda uthondeka welfare Ajip welfare ithue kiama gitu tigia gwetha mbeca ta ici acha ithue ni gia gucokaniriria andu na kuteithia andu kuhurana na mathina no kia yes no ni ndari go TND eko TND na miona ndinona riri tukuria na ndinona nginya usawa kwa wote kia Wairia ni maturaga usawa kwa wote kia Wairia by the duka ni gia oria Kibeti no kimenye oria Kibeti kana usawa ni matuire no ndinona TND tatia ntukuria wa gukoka kiama giake kiraneo ki no riri Njoroge na tina urugi uria turane cokia mbeca-ini tori cia maine kwembia atetia no he muteti muthini na menye kiama ataru abunge ni marengagwo mbia nginya andu othe athure ni marengagwo mbia cia gukuria kiama riu mbeca ta ici ri cia kunengera ciama ici a 1.2 billion na riko ciitiro thibitari rihere arwaru bill cia thibitari cingarihira andu aria akuru mutaratara wa chief to muthi marihirwo handu hakunengera mbeca andu a ciaca guti mucio andu ingi a ciaca me mbia ciao ukirugama agire kurugama wina mbia aingi katari andu atongu muno rugo ucoka kuruma 1.2 billion tumatwaria na nuona uria thina uriire andu turaigua nginya kuria andu matari marariho ni nginya andu accounts matari marariho mishara matari marariho aya tuhende tu cia uyu wa taxi wa taxi ri mwiritu wa taxi ri ni horo rari kuria mitandao-ini muno page 3 yes page 3 andu ni kurakenirwo onwo onekana areto atia ni kikirathiete na mbere wathiri atiriri madam uyu ri akoragwo taxi driver kuria Mombasa Friday last week
Friday no titene agitirio akirequestwo akue mundu kugerera ngari yo yake na tondu nikaga uguo meka ena nekoretwo agithie eta taxi driver na ni nyina watu ana tutatu ri ona ndaregire kuya trip yo ta imagine kuya ngari yake Mombasa atware mundu Turukana mathi handu areto Samburu Kwale County. Ni Samburu ya Kwale County gese Samburu na arao kurugongo. Acha Samburu ya Kwale County kilomita 66 kuma Mombasa. Haya ono kari sorry ni ritwa nete Samburu gese Samburu yo andera mara kadikite mararikite uru. Samburu yo ri athiire nio nikire nio ire mundu ucio na agithi kuri amutwaraga no ni gwiciragiria atiriri he later requested Miss Mwoki to drop him at Samburu in Kwale County nearly 66 tiguo na hau niho communication yonekire mamu hao akiuria atiriri ugetuka na ndainuke gake ndari niki thimu ya horio ya my daughter the following morning I received a text from her fellow taxi drivers ara marajirire mwana waku gwetwo Victoria ri to aya mundu aroire haha ri tukiramenya kuri arathire kumbe ngari yo igucoka yoneke ku ironire kundu na gukuo na Ikuru mwariki na Ikuru iwe nake muiretu mundu wari nayo ri akinyitwo anyitwo nda gukihihinywo kidogo agakiheana uhoro ruo nake aronekire atetwo ku ta imagine Migori no ngai ni mwega ati aronekire muoyo timu ndareigwa mugima we no we ya kawiro we muritu atia ni muritu na ndona ngari gukorwo na gadget anga ni wega he tracking system na kinaki ni gaturaka kau ni gateithia ngari no kuoneka ona riri ona social media handu meitaga sikika na sikika geire kai mundu wa sikika aria makao sikika usikie uria mamitaga ya matatu mageka atiriri Kamau nona ugekira gabica ukiga ngari yakwa ni yaiywo igasambazwo ru mundu wi kundu amiona akaiga ndamiona uhoro cio othe wa collaborate na DCI na kinakiri mundu ona nda anyitiirwo na Ikuru ni wega ni kunyitwo na kuniko iyo neitagwo the power of social media tukinye hau nigetha tugena ihinda ria kumuramura The Standard iria onayo irajia na ndeto cia kuhagurwo kwa deputy president Rigathi wa Gachagua kuratuika umuthi niguo ndereti ino iratwarwo kuria bunge ya bururi thaa 8:30 cia miaraho tacigana thaa 8:30 ati undu munene muno nundu wa bata muno ni priority thaa 8:30 niguo horo wa kuingata Gachagua deputy president turakuritira na ndiroria kirekero no gukiuria ringi Kamau no korwo ino ni distraction ya maundu maria marathi na mbere matikarorwo ni uroria kiuria kiega muno Njoroge na ngithikiriria Gathoni wa Mucomba mumbunge wa Githunguri muthenya wa ira araugire eruke kwoti Gathoni araugire nigetha riri he maundu mere murenda mweherio harimo ni murenda mweherio hari Adani na ni murenda mweherio hari chief kurigana na Gathoni nikio wa Gachagua arakua tuhuma takigwa arakua muri otakigwa kwaria ma yake kwa yani kwearia gwake nikuo gwatuma wa Gachagua agererio ahagirwo thagi ndoi ona ngia kuhagurwo ri ndoro ino hakwa yakwiro no hagurwo no itinjega no na ndungenda tangira wainuka gwaku hwaini ri ukeragwo ciana ciaku kana tucucu twaku kana tuguka twaku tugakwiraga atiriri Kamau ni kindu matarakwenda ndiramakio muno baba niki baba kwa ni watu wakutaki baba kwa ni watu wakupendi ari kiwikite baba na reke gwire ciana ciana nituma nginya mundu akaigua nikio ni mwe ya njire nene muno ya accountability kegwire giko yogire atire muingatwo na njuguma ni acokaga no muingatwo na kihoto ndacokaga Njoroge ici ti ndeto njega niona ndiraciria tondu cie magatheti-ini amu ndaigua kiha kiingi na ngaiuria ciuria nyingi muno rucio rwanyu ri rwikaire atia tugucokereria na ngatheti ya The Standard mwiroreri good morning thina mbere na gutumira ndumiriri na baito SMS ni 22488 ni wega tuthie ngatheti ya The Standard Njoroge niguo nigetha twarikia nayo ri twamukire ndagitari Thuo wa Mathenge tukiarie ndeto ici ikiri kuo muno ici cia riri
cia ndereti no ya kuhagura Rigathi wa Gachagua deputy president na jamba itagwo Mburu wa Mureithi akoragwo University of Nairobi ona ndieciragia Mburu niyo Gikuyu anyandikira thimo ya Gikuyu yugaga Waisha Kehiri no Waisha Kehiri ni Keruti kana Kehiri Waisha Kehiri no Waisha Keruti na gutireriraga agithie ta agicoka kirumi gia Kenyatta kiri o muoyo modi wa ruriri akaregwo ni Ngai na aregwo ni tiri. Haya kiuria kingi kama uha mundu anyandikira kiuria njira atiriri arimu ni mararengwo mbeca cia insurance ya health ya Edikanion Minet ngodirahitie nukiuria ri ni megucoka ningi marengo ingi cia chief ni mekurengo wegithe ndurekagwo NHIF niguo mtoto wa mwalimu uria ng'otha ni mekurengo mbeca ni kurengo agamba ndiramuigua mtoto wa mhathiri Jamal ni akundorera niki itaraigua mwena ucio no Njoroge githi matirarengagwo yo NHIF niguo kora by the mararengagwo cieri aiko ni urarengagwo NHIF ni ukurengwo chief na ri irathie 2.75% ya mushara waku twi hamwe na gutire nduri wira ri ni tukuhuthira thirikari ni kumenya ni rikuragio cokie ciuria gwa kuhuthagira TV iriku na undu ria wiho ni atiriri ona wi wira no tari wira ona toretie ucuria Njoroge nguongerereka undu ri ni ati angiko ni uri kibande gia Kenya ni kuga wi mugima ni urire rihaga ciringi 300 cia thibitari mbeca irio ngiruta nini muno cia chief kana sha ni ciringi 300 ici gikuringana na mwonere wa mbeca o muthenya ni uri nena ciringi 10 thibitari na ni tukona urware kana ndurware ni kama ukira ndirenda gutaririo ri ni ona ingenda ndute na ndikana rware we ithe nduri ha insurance ya ngari na ngari ndigwe tondu no raruta ira ta insurance ningire ngaire ngai githe tu kweta muoyo by the way ni turirikana kuhe ngai kindu ni tukaga maundu tondu ngai atwete muoyo free umenya ni ngai ukweta muoyo ni umuhe kindu ni umuririkanaga ni cokagiria ngai ngatho ni ira ngai ni wega ucokagiria ngai ngatho na ki na atia ni ciiko iriku wikaga tondu ngai ni utumite Njoroge utakoro hena andu me thibitari meitanda-ini na mena maira mega na gukira wani he mundu gutire kindu gwake gutari no ndarahota kuri araria na miberethi we ndaku ni ukiria hutiro kiro igathira ni mwira ngai the ni mwikaga ciiko njega cia kugocithia ngai haya ngathiti ya The Standard iratira atiriri cira uria temanitio wa kuhagura Gachagua umuthi niguo motion urarehwo kana mutaratara wa watho bunge-ini ya bururi na ni watwire urarehwo ni mutongoria munini wa mutongoria wa ringi thiini wa bunge ya bururi tukumwita Owen Baya na noe mubunge wa kuria Kilifi na turerwo haha ati motion iyo kana uhoro ni hena maundu maingi marendwo na maundu maria mundu gwitwo deputy president athitangiirwo kana kuratika ekite mugaru na watho nitagukorwo ati ni akoretwo na indo nyingi muno iratika utonga mwingi muno egwateire uri uroneka ni duratwarana na mushara uria athukumaga na wacoka atika ati ni akoretwo akihanda mbegu ya kwaga ya njatukano na ati ni akoretwo ningi agitharikira andu aria marutaga wira gwa thirikari muingi-ini egoria ri undu uria ati riu kuri kwaga mitugo niki giatuma ngatheti ino nayo ikire mbica ya mbia ici ikonia ona hena mbica ya mbeca ciure ikonia nginya ikagwo kweli riu maronania atia case against Gachagua macoka maekira mbica ya mbeca ciure ikonia ndorona ici ni mbia makiri na madola marenda kuga atia kikandi murenda kuga atia mugikira ikonia ria mbeca kwaca kokora tikatiriri kambuni ciake ni ihuthagirwo kuhuthira kuya mbeca na kugura indo guko na property guko bururi-ini undu ucio ngi nati he kanitha he mukawa retwo hotels he is claimed to have bought in the last 1 year Outspan mukaita Outspan kuria Nyeri 3 Tops Lodge situated in Nyeri. He is also said to have bought Olive Gardens in Nairobi and Vipingo Beach Resorts in Kilifi. None mkayo ere ya mwisho Olive Gardens ito iha tayari okuo tene ni Olive Gardens yakire kuo ndio na de associate na brother yake ni governor Gachagua ona ndina wasiwasi na nisi sieri hili ona watri top deck igwa ati wa kenu wa family yao na gane police rimwe ngociria no menya ni akaheo kanya ga gwitetera etiguo nitoginya akaheo kanya ga gucokeria itango ici
Egũthikĩrĩrio wĩna ndeto ingĩ ũgũtũhe umuthi niguo mutaratara ucio rakĩrĩgĩrĩrwo nĩ gũtwarwo mbunge ithaa rĩa thaa ũrona kuma hinyai ũroneka wĩna ihoe tondũ ndirĩ ndĩra understand kĩrĩa Gachagua arorio tiwe wika mimi sielewi ni nini ya not the only one ona Kenya ingĩ ngĩmoria ngĩro nginya ndũmĩrĩria marandũmĩra haha rĩ nĩ ndũmĩrĩri niĩ thikagĩrĩria andũ maranjĩra ground ngeyũria atĩrĩrĩ na ndĩ ta mũndũ na mũnjĩtĩkĩrie tu ndikagĩrwo Uhuru twahũra twahũra rĩu ningĩ twahũra Gachagua twatigwo naũ mwĩnaũ nĩ mwĩyũragi ũguo kamũtonaga siasa thirikari nĩ tharo mwĩna njamba ikota gũthi gũthara tareke njũrie mwĩroreri warora maũndũ maya deputy president arathitangĩrwo rĩ nĩ ciĩgwatio nĩ citana gĩthũngũ excuse kana nĩ reason nĩ itũmi number 2 ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa ũrathumbũra bũrũri ũyũ piũ atĩ thaa ici Kenya ĩrathumbuka nĩ ũrĩa Gachagua kwehera ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũratũrĩa kĩũria kĩngĩ Gachagua nĩyo ndawa ya mathĩna ma no kĩongo ndagũkũria Gachagua angĩehera rĩ to no akĩehera na njĩra ingĩ ona to ya kũimpeachwo rĩ mathĩna marĩa twĩna mo ta Kenya nĩ megũthira tikũruka hukianda niĩ maitũ arĩ kũhũrĩra thimũ akanjũria nĩkĩ Gachagua eka nĩ nĩ amũĩ rĩrĩa arĩ kĩamba atĩ nĩkĩ eka twarie Manjeroge ũndũ ũyũ ũngĩrehwo igoti-inĩ rĩa mũingĩ rĩ ũndũ ũyũ ũrehwo igoti-inĩ rĩa mũingĩ ona gũtuĩka mbunge marakiuga nĩo matũrũgamĩrĩire kũrĩa mbunge ũndũ ũyũ cira ũyũ ũngĩrehwo igoti-inĩ rĩa mũingĩ rĩ Gachagua no wa survive kĩũria kĩega mũno Kamau tarĩu rĩ tarĩu nona tareke tucoke ningĩ haha hau kĩanda tathoma hau kĩanda kũratika nĩ ũhoro wa mũbango mũtaratara wa chief na SHA Safaricom kũratuĩkire nĩ sawa eneo wĩra bunge nĩ terahĩtithirie bunge nĩ rahĩtĩkirie bunge nĩ regire mũtaratara nĩ mwega na mũbango nĩ mũtheru ndũrĩ na kĩndũ kĩretwo conflict of interest mũtaratara wa thikinyanĩrio rĩo rĩrĩ nĩ gũkorwo gĩteithia mũkenya gũkinyĩra motungata morigiti atekũgiĩka no rĩu kĩũria kĩrĩa ndĩna kĩo rĩ Wanjikũ ũrĩa wĩ kũrĩa ground rĩ aikoni ndĩraigua ndĩna hinya ku understand maũndũ mamwe tarĩ ũhoro ũcio wa nginya concerns iria andũ mena cio andũ arĩa mena kũrĩa nja nĩ mamenyete mũtaratara ũyũ kuma rĩa thirikari yamenyera he mũtaratara ũyũ yaregire kũrĩha imenyithia gũkũ tũrehagĩre mũndũ hagathomithia nĩkĩ wa mbere thirikari ĩno nĩ ĩrĩ thĩna wa kĩndũ gĩtagwo communication DNA ĩkohete wĩra wa kwaria tondũ tarĩu hena mawega meho no tũtimoĩ tarĩu nĩ nderwo haha atĩrĩrĩ mũgarũ na NHIF SHF nĩ rĩrĩhaga cancer tondũ nĩ rĩrĩhagĩra mũndũ chemotherapy na nĩ ũndũ mwega ũcio nĩ rĩrĩhaga PET scan PET scan nĩ gũthimwo mũndũ agathimwo naguo ĩ goro tondũ macini cia PET scan ti nyingĩ kũrĩa kwĩ ĩmwe njega ĩraruta wĩra ũguo no ha KU referral nĩ ngiri 53 nĩ marĩtũrĩhagĩra nĩ marĩtũrĩhagĩra ngiri 40 cia kĩndũ itangĩhota gũthoma kĩretwo anga brachytherapy ĩyo ndio nĩ nĩ turwo nĩ marĩgĩtarĩ aya nĩ marĩrĩhaga radiotherapy rĩu tũbeca twĩho marauga marĩrĩhaga ciringi 500 cia mocarĩ ngucia nĩ pandeka nĩ cia hĩndĩ ciothe nginya ũrĩkĩrie nĩ mũndũ matukũ marĩa gũikara na matirarĩ NHIF-inĩ icio nĩ itararĩ kwa NHIF haya ũndũ ũngĩ mũndũ nĩ arĩkagwo dialysis nĩ kuongererwo ciringi kinya ciringi 10,650 per session nona ngo ũrathi dialysis rĩ nĩ ũrĩtaragĩrwo ciringi 10,600 per session haya kũgĩa mwana kawaida nĩ 11,000 kũgĩa mwana na njĩra ya gũthĩnjwo nĩyo cesarean nĩ 32 icio nĩ ũkũrĩhĩrwo gwĩkwo kĩndũ kĩretwo peritoneal peritoneal dialysis ĩyo nĩ ya 10,000 ngũcia no mũbango ũngĩ wa ĩna maũndũ megega tũkiuge no mũingĩ ndũĩ nĩ ũndũ wa poor communication mũndũ wĩna thĩna wa meciria Kamau mũndũ ũgũmĩirwo nĩ ũnyui wa ndawa cia kũrebia uhoro wa related addictive disorders screening management and referral of behavior disorders onao nĩ marĩkavagwo tarĩu ũndũ ta ũyũ rĩ koguo mũndũ nĩ atwaragwo nginya by the nyamũ ĩno kũringana ũrĩa rerwo rĩ maũndũ mao nĩ mega rĩu ndeto ta ici nĩcio mbunge itũ mangĩratwĩra mangĩrĩ kũrĩa matũũra-inĩ na ing'ero magĩtwĩra megithie ngĩrĩ maingĩ maroad show tũngĩrĩ na ambunge ona mũno ti ambunge andũ a thirikari makĩria ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩngĩrĩ session-inĩ ciothe cia Kenya matongoretio nĩ ambunge na maseneta mokĩte haha Inoro magathiĩ gũkũ mũciĩ magatonya mũciĩ gũkũ gwĩtha kũnyingĩ magatonya harĩa Mũga makahe andũ ndeto ici cia magatonya kũrĩa wĩ Mwaro no rĩu kĩrĩa mareka nĩ Gachagua Njoroge tũthiĩ page 2
muone uria kana muigwe uria President William Ruto eika ekire akiharagania Mount Kenya. How Ruto has single-handedly dismantled Mount Kenya region. Wika ameharagania Mount Kenya. Na njĩrĩirie hĩndĩ ya Jubilee rĩrĩ gwekaga nomination cia Jubilee korwo mwaririkana akĩamba akĩtigĩrĩra mũndũ wothe wĩ gatũ nĩ ikionja. William Kabogo, Jamreki Kamau, Peter Kenneth, John Mututho, mũndũ wothe wonekaga ena igweta ena maguta, mũndũ wothe warĩ na maguta ma rũrĩrĩ acio othe nĩguo ngathĩti ĩrauga mambire agĩtigĩra matina gĩa nomination. Nĩ ngathĩti andũ aruto nĩ mũtikandore manyira. Agĩcwo Mũrathe nĩwe vice chair wa kĩama kĩa Jubilee. Nĩwe ũrahithũria ndeto icio, claimed Ruto manipulated the process so as to plant his allies. Nĩgetha ekĩre andũ ake gũkũ Gĩkũyũ-inĩ gũkĩeherio mũndũ wothe wonekaga ena rũciũ rwega, mũndũ wothe wonekaga ena ũtongoria thĩinĩ wake na angĩteithia rũrĩrĩ. Tareke njũrie makĩimwo tigiti wa Jubilee. Let me ask a question, a negative one, ĩngĩrabũ feathers wrong way. Kae hinya mũingĩ atĩa mũndũ ũyũ nginya hĩndĩ ĩyo atĩrĩoka agoka kwanyu akeheria nginya andũ anyu. Ngwĩciria ti hinya nĩ wara. Nĩ wara, ngwĩciria nĩ wara. Agĩcoka nĩ ũcio agĩũka na kanitha. Ona ngathĩti nĩ ĩrauga okaga kanitha kauga Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega rĩu ndokaga. Miaka hakuhĩ tamu ya mũico ya Uhuru wa Kenyatta, President William Ruto ndatĩraga kanitha gũkũ Central Kenya. Noka kanitha Mwathani agocwo na Ngai nĩ mwega. Rĩu mwaigua ũguo rĩ nĩguo ngathĩti yandĩkĩtwo ũguo mwaigua ũguo rĩ na inyuĩ mũgĩũka na rwĩmbo tũgokĩra tene mwaigua ũguo mũkũrĩrĩmbũka mũkũrĩrĩmbũka mũkauga ũyũ nĩwe mũhonokia, ũyũ nĩwe mũkĩkĩriganĩrwo nĩ wanyu, ũyũ nĩwe ũka gũtũhonokia mathĩna maitũ mothe magathira na William Ruto rũcinĩ rũmwe hĩtithio. Mwarĩku inyuĩ where were you? Twarĩ o gũkũ rĩu rĩ agĩcoka agĩtigĩrĩra atĩrĩrĩ inyuĩ Agĩkũyũ mũkũingĩra kĩama gĩake mũtarĩ kĩama kĩanyu. Nĩ ngathĩti ĩroiga tiwe nĩ Mũrathe ũkuotĩtwo nĩ David Mũrathe mũkũthiĩ gĩake mũtarĩ kĩanyu nĩgetha gũtirĩ ũkang'otha mũgũcuria magoti manyu nyũmba yene nĩguo Wangũkũ anjĩrire nĩgetha mũngĩhĩtania rĩ auti nĩ nja nĩ gũtheca nja. Waititũ nĩ aranyitirwo nĩ mũĩ ũguo aranyitĩirwo kĩ kũratuĩka kwĩ mĩario aririe concert yarĩ kũrĩa Ruiru town. Akiuga atĩa gavana wanyu wa kerĩ anyitwo rĩ aranyitirwo nĩ kuga atĩa ndarĩ gavana wa Kiambu mwakenaga mũno arerirwo nĩ kĩeka ndiyo no kũratuĩka aroirwo nĩ andũ marekĩrĩte mask na raikio ngari-inĩ ya Subaru. No na andũ mekĩrĩte kĩrĩa andũ mekĩrĩte mask. Rĩu nĩ arahuririo atĩ nĩ araririe mĩario ĩngĩrehe rĩrĩ mĩario ngĩcũngĩrĩria ngũĩ. Nĩ araririe mĩario gũtirita theko no kaireke ngũĩre bũrũri gũtirĩ ũndũ tũtonete ithuĩ. Tũrĩkie na page rĩrĩ cia cibu tũtiaria wega mũthĩ nĩguo eranjia na wanjĩra twethe mheshimiwa mũtongoria Elijah Wachira. SHA acting CEO Elijah Wachira was forced to use an example of a cow in Githunguri. Page 6. An example of a cow in Githunguri saying it has different income implications as compared to owning the same in Narok. Anada kuga ati kwĩ ng'ombe ya grade na. Nĩ maroria atĩrĩrĩ mũndũ ũtarĩ wĩra nĩ twamenya atĩrĩrĩ itutiamenya ndũrĩ wĩra koguo tũgũthima atĩa ũtonga waku nĩ tũmenye tũgũrĩtie kuma 300 gũthiĩ nginya kĩ na igũrũ tondũ nĩ ũrĩaga irio rĩ tondũ ndũrĩ muoyo na nĩ ũtekũrĩa rĩ ndũngĩaga gũkorwo kwa mũthenya nĩ ũrĩaga irio cia 300. No atĩrĩrĩ Kamau mũndũ wĩna ng'ombe ta 1000 kũrĩa mwena wa Narok nĩ mũtongu nĩ mũtongu kũrĩha 300 angĩkorwo nĩguo ekuoneka kwagĩrĩire ĩtikoragwo hakĩrwo thirikari ũngĩtete gũthima ũtonga wa mũndũ megũtwĩra no fomu ĩyo rĩ ĩna ciũria 17 rĩu ũgĩcokia ciũria icio ũkorwo na ũgĩ mũingĩ mũno ũkĩhenania andũ magĩtũraga ũguo ona thirikari ĩgĩtũhenagia karĩ uge ma yaku yothe hau
Ko ngiuga mati wega. No ruta ithu wa musho wa mweri ndio ndio turagagirwo gitingi-ini. Turikie na page 12 ni muigua mundu etagwo no ni aberuga me page hanini o hanini page hanini pole sana pole ingekararia page ukianda ri ukianda interior PS mwandiki mukaruthini wa ministry ya interior ni ara heana mukana mururu stand warning kurera mara abuse kana mara huthira mitandao kurumado cyber crime kana cyber bullying mundu uraruma uri oge mitandao-ini uhuthira TikTok uhuthira WhatsApp uhuthira Facebook Instagram kana X ona thread nisi no cihuthirwo wega andu mathukome nacio no ti cia kuga wangu kwa ngadaneka ti cia kuruma wanguku ti cia kuruma njoroge ti cia kuruma kamau waruma ni ukunyitwo wahuthira mitandao no uru ni ukugiro by the way no uhuthira mitandao by the way for social justice social justice ni kuga maundu maria urenda mekwo no ti makuruma uria wigite-ini one ta riu ri mundu no acoke thutha ndore hindi ya campaign uria nderagwo eni no ngirita mundu ni muthe gutinda guo ngirwana ku thutha hindi ya campaign tone nje uria nderagwo ri nyone riu enda guthina coka na thutha ndigana na ma tigana na ma ugita guthina nginya kimeciria coka thutha tigana na maundu mahitukire ni mahitukire rugama page 12 uigue kihika wa Kimani ni mumui Mheshimiwa Dickson Keka Kimani na nowe tu mundu ura wathurirwo kundu gutatu mũmbunge ari Subukia Nakuru North na Kokonge na Moro akua ri ni atigire indo cia milioni 600 ni atigire mugunda wa eka ngiri ĩmwe haria Njoro eka ngiri iyo ĩmwe haria Njoro eka ngiri ngiri ĩmwe ti munene ucio ni atigire eka 50 haria Gacura Bahati ena makiria ma eka ngiri ĩmwe Rumuruti kuria Laikipia na cigakinya ngiri iyo ingi na broti goko Nairobi na Naivasha ni atigire tu indo muthuri uyu no kai family ndikire agia thayo wa gucihuthira gutiri kwa agia thayo matisire yana thayo maturite macira kwina cira wa makiria ma miaka 20 ukuturite igoti-ini tondu Keka Kimani akua ri atigire atumia 8 widows atumia 8 na ni waya na 41 children Margaret Wambui atumia aria atigire ni waya ate ena ari Keka wa Kimani reke tucokere hau ringi Kamau Keka wa Kimani ari na atumia aigana 8 atumia 8 na ciana 41 na 41 children atumia cio 8 ri ni waya Margaret Wambui Alice Mokuhe Jenny Wanjiru Mary Wangari Winnie Wanjeri Charity Nyambura Miriam Warao na Lucy Wangari ni ndira wa makia ena Wangari eri aya riu abetaga atia no ametire na marito ma gubatithio tondu kana nyina wangania micie ni ndogo cia mucio ne tigana kira cieka ri ni cie ngatheti ni kuingira ni ndingegeria mundu na maundu make make mucie turikie na page 18 kwanyu ne ndio gutire Pyrethrum ni wanjirite Beniko no umite Beniko kana Mahua kana Pareto Mahua ni macokete na Ngai ma ateithie undu ndukaingirirwo ni ateti tondu riu Mahua mena mbeca ona kuria gwitu ni ndireragwo ni mundu tuhande mahua Pyrethrum page 18 Pyrethrum riu ina mbia tariu ri he mutumia urendirie kilo 8 tanjikire ithabu riri kilo 8 cia Pyrethrum nyumu Beniko yomithio na arendirie 2,400 kilo 8 kilo 8 kogo kilo mwa arendirie mbia cigana kedare 8 wajira ndiri 2,000 na ki na 400 arendirie 24 kilo 8 ni mbia cigana kilo 1 24 ugaire na kilo 8 kire mbeca nyingi biu kire 30 kindu 300 ugaire ki ni mbia cigana ugaire 24 ugaire na 8 ni kina magire kilo mone ciringi 300 good icio nicio mahua maragurwo nacio ciringi 300 kilo 1 womithia kamugunda gaku ga kindu kana ga 50 by 100 kana 100 by 100 kangiuma kilo cigana ndiyo wega kangiuma cigana no ni ndirero haha ati eke mweri kwa mweri no ekuhe kilo 100 icio kire mbeca njega icio kire 30 o mweri
eke moya maho nawe hande mega ni wira murito ni wira murito ni wira muhuthu mundu no ginya cari nyamu cia gutua nyamu yo ni ndu wa moko ndu wa twara gutire kiaga kiumaga hega ni sinaga ndwara gutire kiaga tiga kuhura gutire kiaga kiumaga riu nona eke mweri na muhande maria mega tariu na Ikuru Governor Susan Keka hete andu mahwa mega muno eke mwere kegure ona mbeca icio cinginyiha inyihe atia eke mweri de gukwagira 15 gukona eka igire nona wesa na ngiri 30 mahwa maya marakura Nyandarua Bomet West Pokot na Naikuru. Very good. Nyandarua Bomet West nu hani ke kahuro to ne goka gututeithia ga tutikaigwe thina nona Nyandarua ni guteithika haha nawe governor witu governor Naikuru ni arahe andu mbegu njega nawe governor wa Nyandarua please tuhe nawe kindu kiega tucoka tunyitane thothaiti turimenya muici tuone ka ne tukakingata thina muci tathi page 20 tunyitane wa ngoko ni okire Rure abunge ni marateanire watho wa Ndengu ni uthio muno maraigire watho ucio ni wa kwenyereria urari watho moru muno ati ndungirema tutengu ona watho ngedonire moru ni wa nyeni mboga na manyeni na mafoga na nyanya ati ndungirema utari na license tucuria license mugunda ago license yo ni kuhe muku he ti kuri hadirari hari ni sawa ndungiheo iraga twogiri igiti mbeca irakinyirwo thina niriri thina twatwire atiriri Kenya ati compliance ri no enforce na kuri ha mbeca that's the only problem I have no na tene wango kwa giukaga tene ri rira twakorogo tukana kuria moro ri mahwa ni mari magwo muno na andu matiakona thina muingi he tuindo twiho andu mari maga tukamahe mbeca tugatuma muci ugieririe yona mukahota kwihunia irio na gugithomithia ciana pyrethrum ni umwe wa mimera ria ingi handu mbeca muno especially kundu ta Nyandarua no jorie tu thirikari ya kaunti ya Nyandarua ichirie muno karaini kau nigetha andu mekire mbeca muhuko tondu tuona kilo ni ciringi 300 Njoroge ungihota kurutaga kilo icio igana rimwe o eka ri icio ni 30 na ni o mweri takinjire wina eka 5 wina ngirigana ria 50 niki ungiko ni wira ungi uri kuma no tangithomithia gutiri andu tangi yani ni guikara maisha mega muno kwaje we gicagi-ini riu ona tikaba mahwa gukira waru Rĩngĩ nĩ mandĩka ndũmĩrĩri nyingĩ mũno tigũta gũthoma ciothe nĩ ũndũ wa mathaa nĩgetha ũtũtware nginya kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ ũcamanie na mũthuri mũrata wakwa gwĩtwo Wangũkũ. Ũkwenda ndĩmwĩre atĩa? Ũmũgeithie mũno ũmũthĩ mũgeithie nĩ ngoretwo ngĩrũmĩrĩra maũndũ akoretwo akĩaria megiĩ ũhoro wa ũrũmwe wa bũrũri na wa rũrĩrĩ so I think ndikoretwo ndina kĩũria ndinakĩo atĩ kĩngĩrwo atĩ kĩũria ũngiuga kĩritũ gĩa kũria Wangũkũ no mwĩre angeithirie mũthuri ũmwe tu wĩtagwo Mike Kibico nĩ ngũmwĩra ageithia Mike Kibico thengi mũno tũkiumĩra sekondi 10 tu Njoroge rĩ ndeithia tũine rwĩmbo rũrũ tuturagio nĩ kwĩyũmia ona ningetha cia Ngai thĩna ndĩkwenda mũndũ agũkua ngoro na ihenya Sir James ndakagere twara ki